Gũikaranga na mami rĩ, nĩho ningĩ macokire akĩnyingata, ndoire magũrũ nginya Naikuru. Na rĩu nĩkĩ arakũria we? Rĩu ndiramenya nĩkĩ aranjũria, tondũ rĩu enda kuonia mũthuri ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩendete ciana ciake gũkĩra ũrĩa akĩ atanyendete. Tondũ ũrona rĩu niĩ ndĩahika na niĩ mũndũ arathiaga kũhũthĩra, ndegũkũrĩha nĩ mbara. Ũragũthwo mbara proper njega. Mũndũ ũcio akaga gũkũrĩha mbi. Agakũhũra. Agakarega gũkũrĩha. Rĩngĩ ũngĩ ũracemania nake agakwĩra, niĩ okorwo nĩ wenda wega no ngũthire na thutha. Ei. Ngũhũthĩre na thutha. Na nĩ ũgwĩtĩkĩra? Mũndũrũme ũcio ũgũgĩkĩra gwĩtĩkĩra, mũndũrũme ũcio nĩ akũrutĩire kahiũ na mwĩhingĩrĩte rumu. Arũme arĩa moka rĩ, nĩguo mamũrĩki. Na nĩ ũtukũ. Mamũrĩka rĩ, makĩnjĩra ngerie njarie, makĩnirĩpu marĩ arũme acio anana. Arũme anana? Ĩĩ, nĩo manirĩpire. O mũndũ rita rĩake rĩake? Rĩake. Marĩkia rĩ, handũ ha kũtigana nani rĩ, hau nĩho moire cuba, magĩtiga manjikia njĩra yakwa ya ũciari. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno itũ Ngai atũheire. Ndĩmwendete mũno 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 mũno, na itanagĩthiĩ mũno rĩ, ndũgĩtĩkĩre ngũmenyithie maũndũ maigana ũna. Mbere nene, ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na broti ici rĩ, broti ici ciĩ handũ hega mũno, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maiguaga ũrĩa ndamera, tondũ ta rĩu ici ndĩrakwĩrire ciĩ bara-inĩ, ciĩ rami-inĩ kuma Garissa Road, nĩ kĩndũ mita 50, just 50 meters. Mita 50 nĩ makinya 50 ũguo ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũgũnda ũrĩ. Handũ haha ndĩrakwĩrire nĩ hega na commercial na residential, ũguo no wake tũnyũmba twaku twa gũkomborithia kana gaku ga gũikara. Ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, na ndĩrakwenderia ciringi 180,000 o harĩa Kithioko, na kuma Matu nginya Kithioko nĩ shwa, ndagĩka 10, 15 wĩ Kithioko. Nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Ũguo ũngĩenda kũigithia na broti ici, ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 180,000 hamwe na taitũ. Na ũngĩkĩenda kũrĩha o kahora, nĩ ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho ndĩna mũgũnda ũngĩ ndĩnaguo, nĩ ũndũ wa nĩ hena andũ ndĩraiguĩte nĩ njũrĩtio mũno nĩ andũ, Saimo, no ũkorwo wĩna mũgũnda ta ĩka 1 kana nuthu? Hena mũgũnda wĩho, na director aranjĩrire mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda ĩka 1 wĩho, mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda nuthu wĩho. Wenda ĩka 1 nĩ ũkwenderio ciringi 700,000. Mũgũnda ĩka 1, icio nĩ broti 8 cia 50 by 100, kana nuthu wenderio 350 o kũu o hau o hau hena mũgũnda ũcio. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ hau thĩinĩ hanini, no hau nĩ ũkũingĩra o hanini, kĩndũ ta ndagĩka 6 ũguo kana ndagĩka 5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũcio, no naguo ũrĩ o bara-inĩ ĩyo ya kũingĩra. Ũngĩenda ĩka 1 kana nuthu, aranĩria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 99 09, nĩ ũkuona na nĩ handũ hega mũno mũno. Onaho rĩu kũu no ũrĩme, no ũrĩithie mahiũ, ũrĩithie mbũri, ũrĩithie ngũkũ, kũndũ kwega mũno. By the way, hũra namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twathiĩ January, angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography, photography, tuge film production, graphics design, DJing, ku DJ, maũndũ macio mothe ma involve creativity, mũrehe gũkũ gwitũ tũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhe skills iria ciagĩrĩire, tũmũhe mataro marĩa magĩrĩire, mataro atakona handũ hangĩ, skills atakona handũ hangĩ tiga gũkũ gwitũ. Na ndĩna ma tarĩu ona students arĩa me gũkũ, maũndũ marĩa mareka ma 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 na ndiraria ũguo atĩ twĩgathĩrĩrie kĩ, maũndũ marĩa student wa gũkũ wa mĩeri 2, 3 angĩka nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ ũthiĩte na agathoma diploma cia mĩaka 2. Ta kĩnjĩre akiuga nĩ anine ihinda rĩa mwaka 1 kana mĩeri 2 agũikara gũkũ, agũkorwo e mũndũ very professional. Ona aingĩ arĩa me gũkũ, mũndũ wĩna mĩeri 2 nĩoĩ gũcuti video ici, nĩo macutaga, nĩ moĩ kwendĩti, nĩ moĩ gũcuti nyĩmbo, maũndũ maingĩ mega mũno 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 mũno, IT, maũndũ macio mothe, digital marketing, ũgatũkuonia digital marketing, content creation, maũndũ macio mothe. Wenda kũ maũndũ megiĩ phone repair, ndũke gũkũ tũkuonie maũndũ macio mothe practical wega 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 wega. Onawe ũkiuma gũkũ wĩigue nĩ ũivĩte wega, na oho tũgakwarĩria. So ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33. 3313. Ye, karibu sana, karibu sana mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa. Ni ndakunyita ugeni na umuthi bado ndi mashinani, na riria njukite mashinani ni njemanagia na andu a mithemba mingi muno muno. Mafansi makwa aingĩ matũraga mendaga gũcea ng'ano ciao na tũtirĩ twacemania nao. Rĩu ndĩna mũtumia wĩ haha, nĩngwenda tũthikĩrie rũgano rwake. Karibu sana, nĩngwenda ũrore eroreri aitũ mageithio, mere marĩtwa maku, ũcoke rĩu ũmahe rũgano rwaku kuma gũciarwo nginya haha tũkinyĩte. Mbere ndageithia mwĩroreri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lea Wambui Mwaũra, kuma itũra rĩa Nyandarũa. Handũ hetagwo- Nyandarũa nĩkuo ũciarĩirwo? Nyandarũa nĩkuo njiarĩirwo, handũ hetagwo Ndũnyũ Njerũ. Ndũnyũ Njerũ. Ĩĩ. Tũciarĩtwo twĩ ciana 8. Niĩ mũkũrũ. Gũthoma ndiahotire gũthoma, nĩ tondũ aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa gũthomithia. Na rĩrĩa magire gũthomithia, hau nĩho twambĩrĩirie gũthiaga kĩbarũa na mami, nĩguo tũkahota kuona gĩa kũrĩa na kũhota kũjoini ciana ici ingĩ ihote gũthoma. Nĩ twathirie ũguo tũkĩrutaga na mũkũrũ wĩra tũkĩrutaga. Rĩu hakinyire handũ ngĩthiĩ gwa cũcũ. Ndathiĩ gwa cũcũ rĩ, nĩguo rĩu twaikarire na cũcũ. Hau nĩho cũcũ anjĩrire niĩ niĩ ngũrere, nĩ niĩ ngũrerete. Niĩ rĩu ndaikaraga gwa cũcũ, mami ningĩ akĩngĩ akĩngĩra angĩra ningĩ tũgĩikaranga nake. Ngĩambĩrĩria rĩu kuona mateco marĩa rĩu ndambĩrĩria gũtecwo nĩ my mom, nĩ ũndũ wa ciana ici ciĩ thutha wa Thutha. ciĩ thutha wakwa. Niĩ rĩ, ngoraga ngathiĩ gwa cũcũ, ngora nyingĩ ngagĩrwo. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, my sister ũrĩa ũnjokete rĩ, nĩho anjĩrire, "Ndwamenya ndũkoragwo wĩ witũ?" Oh. Ngĩmoria, "Nakĩ? Ũyũ ti baba wanyu mũgũgũcia mũkũciari?" Ngĩmera, "Tondũ ni tũkũranĩirwo na inyuĩ rĩ, nĩ hakinya gwatuĩka niĩ ũyũ ti baba." Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wandura ngoro-inĩ, na mami ndarĩ kuo, nĩ aumagarĩte. Nĩguo ndoire ikinya ngĩthiĩ nginya kwa guka, ngĩthiĩ ngĩkĩra cũcũ ũrĩa ngĩrirwo nĩ my sister. Nĩho magĩetereire rĩu mũkũrũ oke, na magĩtũmanĩra baba, makĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma mwana ũyũ mũmwĩre kĩrĩa, mwana ũyũ nĩkĩ gĩratũma erwo nĩ mwarĩ wa nyina ũyũ ti ithe. Nĩguo rĩu mwana oririo, "Nĩkĩ gĩtũmi ũratũmire wĩre sister yaku ũguo?" Hau nĩho sister yakwa augire, "Iti mami ũrĩa twĩraga ithuĩ tũrĩ a ithe ũmwe, tũtirĩ tũrĩ a ithe, tũrĩ a ithe ũmwe." Mami orio rĩ, ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, niĩ hatirĩ andũ njĩrĩte mwana ũrĩkũ." Akĩrwo, "Nĩ wahĩtia nĩ gũtigithania ciana irĩkũ Ici. Tondũ rĩu ciana iria rĩ cirĩikaraga ciũĩ ũyũ ti ũyũ ti mwarĩ wa nyina. Niĩ ndaikaraga nĩguo rĩu ũhoro wa thiri wathirire. Niĩ ngĩgĩikara ngĩgĩikara, hau nĩho ndendire kũbuata kĩhumo no nĩ baba kana ti baba. Na rĩrĩa ndabuatĩire, cũcũ itũ nĩ anjiĩire thiri, akĩnjĩra, "Ndũkanauge nĩ ndakwĩra." Ngĩmũria, "Nĩkĩ? Ũyũ ti baba wanyu mũgũciari. Mamu wanyu ahikiri ahikirio mwĩna mwĩna ahikire ahikire wĩ mwana wa mĩeri 4." Hau niho ndamũririe, "Ĩ baba itũ, no njĩrĩre baba itũ mũnjiari kũrĩa rĩ?" Nĩguo anjĩrire, "Ĩhĩ, nĩ gũkũiyĩra thiri ĩ, ngwĩrĩre kũrĩa baba wanyu arĩ." Nĩho ndamwĩrire anjĩra kũrĩa baba itũ akora Akoragwo. Kumbe rĩu twĩ gwa cũcũ wĩta haha ti haraihu na harĩa baba itũ arĩ mũnjia. Akĩnjĩra, "Wathiĩ ũrĩa ũgũthiĩ rĩ, ũrie kwanga Kwa ng'ania. Kwa ng'ania." Niĩ ngĩgĩthiĩ nĩguo ndorĩirie kwa ng'ania nĩkũ, ngĩrwo, "Ĩhĩ, kwa ng'ania rĩ nĩkũ?" Ndathiĩ rĩ, nĩguo ndakorire mũthuri hau nja nĩ gacai aranyua. Ngĩkĩmwĩra, "Ũhoro waku nĩ kwega, nĩkũrĩ kwa mũthuri fulani?" Akĩnjĩra, "Nene nĩ niĩ." Hau nĩho twaikarire thĩ, ngĩmwĩra, "We nĩwe baba itũ mũnjiari?" Akĩnjĩra, "Nĩ niĩ baba wanyu gũgũcia Mũgũciari. No tondũ mamu wanyu nĩ ahikire kũngĩ rĩ, rĩu niĩ ndingĩhota gũkorwo ũkĩnjĩta baba." Ngĩmũria, "Nĩkĩ?" Na ingĩkorwo nĩ indo ndĩrenda kũu, tondũ nĩ to nginya ndutĩre baba itũ rĩ, ũcio mena mami, we nĩwe ingĩkũrehera i ingĩrehe indo. Kĩnjĩra aca, gũtingĩhoteka ũndũ ũrĩkũ. Ũcio. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Nĩguo rĩu ndacokire na gwa cũcũ, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩra cũcũ ũrĩa ndakĩrwo nĩ kĩ nĩ baba. Kĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna. Niĩ tũkĩenderea na mũkũrũ gũikarania nake, nĩ anyingatire, nĩ tũikaranie nake, nĩ anyingatire. O hau hau rĩ, nĩguo hatuĩkire rĩu baba nĩ auga tũthiĩ thubu. Thubukia. Tũthiĩ thubukia. Kia rĩu mwathi kwao kwa Kwa baba rĩu ũyũ mena mami. Rĩu baba okay okay okay. Rĩu nĩ twagĩthiĩ thubukia kwa baba. Ũyũ mena mami. Nĩguo. Twathiĩ twaikaranga kũu tondũ baba nĩ agĩcokire Kĩnangobu wĩra. Ũrĩa akĩrutaga wĩra kwa kĩrĩa matinga-inĩ maya ma gwatũra mbaũ. Rĩu mami kũrĩa iti akĩambĩrĩria ibarũa tũrĩ o kũrĩa rĩu gwa cũcũ. Rĩu mũthenya ũmwe mami akĩhũra nguo rĩ, nĩho anjĩrire hĩ, thiĩ kwa mũthuri ũrĩa thiaga gwake kĩbarũa, ũthiĩ ũmwĩre akũnengere mbia cia. Niĩ nĩ ndagĩthire. Ndathiĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra ĩhĩ, ingĩra ũikare haha nyũmba ĩ. Thiĩ ngĩre mbia njũke ngũnenge. Ngũnengere. Niĩ rĩrĩa mũthuri ũcio anjĩrire nĩ agĩra mami mbia, kĩrĩa ngĩra mbia ndehere rĩ, mũthuri ũyũ no kuma aumire akĩhinga mũrango, akĩngora gĩtĩ-inĩ, akĩnjĩra ũrogerie uge ũrĩa ndagwe, ambindirie akome naniĩ kĩa hinya. Na gũkoma nani kĩa hinya rĩ, ndarĩ mwana mũnini. Tondũ kũu Ndarĩ na gũtiarĩ andũ mĩaka angĩ tiga o kenda. mũthuri ũcio? Eh? Gũtiarĩ na andũ angĩ? Gũtiarĩ na andũ angĩ. O ti mũthuri warĩ na mũtumia? Ndarĩ na mũtumia kũu. Nĩ mũndũ rĩu arĩ na, nĩ aheaga andũ ibarũ. Ibarũa. Rĩu niĩ agĩka ũrĩa anjĩkire. Niĩ tondũ nĩ ũndũ itarĩ ndagera ndĩ mwana wa kĩrĩa mĩaka kenda rĩ, nĩho niĩ ndoire magũrũ ngĩcoka gwa cũ. Ndathi ndera mami rĩ, mami no ngegũkĩigua ũrĩa ndamwĩra. Ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ. Rĩu Ngĩmwĩra, wathiĩ kwĩra "Ĩhĩ." mamu wanyu atĩa? Eh? Wamwĩra atĩa mamu wanyu? Niĩ ndathire ngĩra mami atĩrĩrĩ, ĩhĩ kwa mũthuri ũrĩa ũndũmire rĩ, kĩrĩa ndathiĩ anjĩra nĩ agĩra mbia ndehere rĩ, ahingire mũrango na anjĩka maũndũ matarĩ me, matarĩ mega. Kĩnjĩra mũthuri ta ũcio ndangĩkũnyita kĩahi. Ngĩmuona wandora njĩra yakwa ya ũciari nĩ ũkuo, nĩ ũkuona ũrĩa hana. Ndetĩkirie, niĩ nĩguo ndathire ngĩkora cũcũ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra, akĩndora akĩnjĩra nĩ ma, nĩ ma wĩ mũnyite kĩahi, kĩa hinya. Hau nĩho tuoire magũrũ na cũcũ nginya borithi Thubukia. Twathiĩ Thubukia borithi rĩ, nĩguo tuoire thigari tũgĩũka kwa mũthuri ũyũ, tũgĩũka kwa mũthuri ũyũ nĩ ndarĩ kuo. Thigari cikĩenderea ona gũthiĩ, ikĩmwaga na ikĩmwaga. Niĩ ciamwaga rĩ, kumbe mũthuri ũrĩa thutha wa wiki ta igĩrĩ athire o kĩrĩa borithi o kũrĩa Thubukia. Agĩthiĩ akiuga ndaigua nĩ ndĩranyitire kanda fulani ĩ. Niĩ ndinakanyita kĩa hinya. Niĩ ndĩragakorire gakĩiya maembe. Niĩ borithi ĩũka ikĩnge, kĩnjĩra thiĩ ũtũhe statement ũrĩa ugire. Ngĩmera niĩ mũthuri ũyũ ndathiĩ rĩ, nĩ ahingire mũrango na anjĩka gĩko kĩrĩa anjĩkire. Na niĩ ndirĩ na ndera mami, na cũcũ amenya na tuoka nginya kũ. Mũthuri ũrĩa gũthiĩ gũkana nĩguo madamu ũmwe okire mũthigari. Akiuga reke tũrore mwana ũrĩkũ. Nĩguo andorire. Oka rĩ, akĩra thigari iria ingĩ hĩ, ona mwana ũyũ nĩaroneka nĩ mũrĩ, nĩ mũrĩpe. Kumbe mũthuri ũrĩa nĩ ndiũĩ kana nĩ kũhaka hakire thigari ici. Ndiũĩ. Tũgĩũka kũrora mũthuri ũrĩa nĩguo anyitwo rĩ, twakorire nĩori. Nĩorire. Nĩorire. Rĩu cira twabuatĩrĩra nona cira ũgĩthirĩra ha. Cira ũgĩthirĩra hau. Rĩu twaikara nĩguo niĩ twacokire, niĩ ngĩgĩcoka na Kĩnango. Tũgĩcoka na Kĩnangobu. Twaikaraga Kĩnangobu twĩkenderee na wĩra wa ibarũa nyingĩ o rĩngĩ. Ngĩona aca nĩ ndĩrona nĩ ndĩratecwo mũno nĩ mũciari wa. Ngiuga ngũthiĩ o kũrĩa karĩma ngagũa. Nĩguo ndaumire hau. Ndauma hau rĩ, ngĩthiĩ wĩra Nairobi wa Meidi. Nĩ wa gũtwara. Rĩu mũtumia twacemanirie nake rĩ, nowe ndaheire mathĩna ma. Akĩnjĩra ĩhĩ, he mũtumia wĩ Nairobi Kawangware. Tũthiĩ ngũtware we, ngũtware wĩra wa Meidi. Ngĩmwĩra nĩ ca. Ndathiĩ kwa mũtumia ũcio nĩ ndaninie mĩeri ĩigana ũna, ngĩcoka o gĩcagi. Ndacoka Kĩnangobu rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora aciari akwa. Ngĩmera nĩ ndoka na ndĩna mbia iria ndĩrarĩ gũthũkũma. Hau nĩho mũciari wakwa akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna, tũgĩikara na mũciari wakwa ta mĩeri ĩrĩ. Twaikara nake mĩeri ĩrĩ rĩ, nyingĩ yake wa ndeca ngĩcoka gwa cũcũ. Ndacoka gwa cũcũ rĩ, ningĩ ndaikaraga gwa cũcũ akĩngĩ angĩra rĩ, niĩ ndianinie wiki igĩrĩ nyingĩ kwa mami. Hau nĩho ndorire ngĩthiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru rĩ, ngĩthiĩ ngĩcemania na airĩtu rĩu tũkĩambĩrĩria kũrũra kũu Naikuru twĩ ta cokora Naikuru. Tũgĩikaranga hau nĩho twacemanirie na andũ mathakaga karata. Twacemania na andũ acio a karata rĩ, hau nĩho matwĩrire okorwo nĩ mũkwenda mbia rĩ, mũgoka mũkarũgama haha tũgĩthaka karata ĩ, nĩ tũrĩmũheaga ciringi 200. Tũkĩra airĩtu aya nĩ sawa. Tũikarĩte nao ta twaruta nao wĩra ta wiki ĩmwe rĩ, kumbe aya nĩ moĩ borithi na ithuĩ tũtiũĩ thigari, tũkĩnyitwo tũrĩ airĩtu atatũ, tũgĩtwarwo borithi. Twatwarwo thero, niĩ itarĩ ndaingĩra thero rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhingĩrwo thikũ ithatũ. Hau nĩho twacokire tũgĩtwo nĩ OCS. Akiuga ici tondũ nĩ ciana rĩ, tũtiĩtwara igoti-inĩ na tũtiĩka atĩa, nĩguo twerirwo tũha. Kaĩ mwarĩ na mĩaka igana ta rĩu hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo rĩu, hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩ 96. Oh, ndũngĩririkana mĩaka. Ĩĩ, kwarĩ 96. Okay. Ithuĩ twahata rĩ, nĩguo O mũkĩhata kũrĩa twakĩrekereirio. cero. Twarekererio rĩ, ithuĩ tũgĩũka o mũrandara o kũrĩa Naikuru kũrĩa street-inĩ. Rĩu harĩa tuoneire mbia niĩ ngĩthiĩ nginya Nairobi. Ndathiĩ Nairobi rĩ, ngĩthiĩ nyingĩ o street-inĩ kũrĩa Nairobi. Rĩu ndathiĩ street-inĩ hau rĩu tuonanire na airĩtu magĩkĩnjĩra rĩu nĩ tũgĩthiĩ tũkuonie mtaani wa gũthiĩ Kwĩyendia. Kwĩyendia. Niĩ ngĩmera rĩu kwĩyendia rĩ, tũkwambĩrĩria ngwambĩrĩria na kũ? Nĩho manjĩrire we rĩ, wathiĩ warũgama harĩa rĩ, ũkerwo ũkera mũndũ ũmwe nĩ ciringi kĩ 100 gũthiĩ nake thabarĩ ĩmwe. Niĩ ndathire na nĩma ngĩmenyera na andũ a kũu. Ĩkorwo rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu kũingĩrana na anene ũguo, rĩu ndona rĩu ndatuĩka rĩu mũndũ nĩ ndĩrahota nginya gwĩthamba, ndambĩrĩria kwĩgũrĩra tũkuo twakwa twega, nĩ ndĩrethondekithia njuĩrĩ. Ngĩikara mũno Nairobi, nĩ ndaikarire ta mwaka mũgima Park Road. Ndaikara Park Road mwaka mũgima rĩ, ngĩona maica kũu rĩ nĩ maritũha. Ngĩwacoka Naikuru rĩngĩ. Naikuru nakuo ngĩthiĩ ngĩyendia nyingĩ, ngĩyendia ngĩyendia, ngĩambia kuona mbia ciakwa, ngĩcoka Nairobi. Ndacoka Nairobi rĩ, ngĩambĩrĩria nyingĩ kwĩyendia kuo Nairobi. Ngĩona rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu gũthaka, ndona rĩu nĩ ndĩratuĩka kamũndũ, rĩu ndĩrona ndathiĩ na mũndũrũme, nĩ ndĩrona ndĩrathiĩ na mũndũrũme wĩna nga, na nĩ arandĩha mbia njega. Hau nĩho ndaumire ngiuga atĩrĩrĩ, Mombatha ĩno ĩragwo rĩ, naniĩ no nyende gũkinyanga Mombatha. Tũkĩoya na mũirĩtu ũngĩ tũgĩthiĩ nginya Mombatha. Twathiĩ Mombatha twathire kũndũ kwarĩ kũndũ gwetagwo Likoni. Na gũtirĩ kwa mũndũ mwathiĩ mwathiĩ o ũguo? Twathiĩ o ũguo twĩna mbia. Twathiĩ Likoni rĩ, nĩguo twathire rĩu tũgĩthiĩ, twathiĩ Likoni tũgĩkombora nyũmba. Rĩu kwambĩrĩria rĩu maica ma kũhacũra kũ? Kũhacũra kũrĩa. Rĩu airĩtu arĩa twacemanirie nao kũrĩa Mombatha rĩ, magĩtwĩra ĩhĩ, gũkũ andũ nĩ marĩhaga kĩ? Nĩ marĩhagĩra kĩwanja. Tũkĩmoria kĩwanja kĩrĩkũ? Ĩhĩ ndwona rĩu haha tũrĩ rĩ, no nginya mũrute cia mũranga, cia mũrangano. Tũkĩmera hatirĩ na thĩna. Niĩ tũkĩruta cia kĩ? Cia mũrangano. Ngĩikara Mombatha nĩ ndaikarire ta mĩeri 2. Rĩu nĩ ndambirie gũkorwo ndĩna mbia rĩu ũrĩa kwĩragwo mbia. Rĩu hakiri ciakwa rĩu ndakinya Nairobi cianyonirie rĩu no hote gũthiĩ nginya Gĩthumo. Ngĩgĩkinya Gĩthumo harĩa ndaigirwo nĩ ngari cia Eldoret, ngĩingĩra kĩrabu kĩarĩ hau, ngĩũria rumu, ngĩrwo rumu Tondũ ĩho. wauma Mombatha kana? Ndauma Mombatha. Ndauma Mombatha ndakinya Nairobi rĩ, ndigũrara kĩrĩa Nairobi, nguoya rĩu ngari ya Gĩthumo, ndathiĩ rĩu nginya Gĩthumo. Harĩa rĩu ndakinyire nĩguo ndonire hena kĩrabu, na nĩkĩkoragwo gĩgĩtwarwo disco kũ, ngĩingĩra kũu. Ndaingĩra rĩ, nĩguo ndoririe kana kwĩ rumu. Ngĩrwo ĩhĩ kwĩ rumu ĩ, no rumu harĩa ĩrĩ rĩ, ũgũikũrũka hanini wĩgonye na hau thutha nĩho rumu ikoragwo. Niĩ ndangĩthiĩ na ngĩmbuku kĩ rumu. Ndambuku rumu rĩ, nĩguo rĩu ndacokire gĩũka kĩrabu kĩrĩkũ? O kĩrabu kĩu, niĩ ngĩgĩikara thĩ ngĩgĩtia kĩrĩa ndetagia. Ngĩcoka o kũrĩa ndako, tondũ Gĩthumo nĩ ndaikarire thikũ 3. Ndauma Gĩthumo rĩ, ndokire direct nginya Naikuru rĩngĩ. Ningĩ nauma Gĩthumo ũke Naikuru? Ĩĩ, ndauma ndoka Naikuru rĩu nyingĩ. Rĩu ndakĩambia rĩu gũcama mbia rĩu. Mbia rĩu ndĩ nacio. Rĩu ndireciria maica ma gũcoka kũrĩa thĩna-inĩ. Rĩu ndĩ na mbia rĩu harĩa rĩu proper rĩu nĩ kũrĩa ingĩenda gũthiĩ no thiĩ. Rĩu ni ndoka Naikuru rĩ, ngĩikara wiki 2 kũu. Ai, ngiuga aca, ndĩrenda kũmenya mwico wa reri kũrĩa ũkoragwo. Nĩguo rĩu twathire nginya, ndathire nginya mwico wa reri. Rĩu ndĩ wika niĩ, ndĩ wika. Nanyuki. Ĩĩ. Ndakinya Nanyuki rĩu harĩa ndacukĩire rĩ, ngĩrwo kĩrabu kĩrĩa kĩ rũnji, kĩ rũnjini. Niĩ ngĩkĩingĩra kuo. Ngĩkoma ta thikũ 2. Ndakoma thikũ 2 rĩ, nĩguo rĩu ndokire nginya Thĩka. Okay. Ndoka Thĩka rĩ, Rĩu no kũrũra ũrorũra. No kũrũra ndĩrorũra rĩu tondũ rĩu ndĩna mbia. Ndoka Thĩka rĩ, rĩu harĩa rĩu ndathire ndona nyũmba rĩu ngĩkombora ngĩnyitana na airĩtu marĩ erĩ hau. Airĩtu aya twanyitana nao rĩ, rĩu magĩkĩnjonia rĩu harĩa tũgũthiĩ kũrũga, harĩa tũkũrũgama rĩu ũguo hakwĩe. Na thutha thikũ ĩmwe No rĩu nĩ ya airĩtu mũtoaine, Tũtioaine. muonanĩra kũu. Rĩu kũrĩa rĩu arĩa mũrathiĩ kwĩyendia nao rĩ, nĩ andũ mũtoaine. Nĩ harĩa rĩu mwacemania rĩu mũkambĩrĩria wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Rĩu ndarĩ na thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ rĩ, kumbe mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake athire rumu, anga akĩhe mũndũ ndawa, amũhe ndawa rĩ, akĩbora mũndũrũme ũrĩkũ? Na ithuĩ tũtimenya tondũ mũndũ nĩ athire make. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ gũka ũrĩa twakĩmenyete gũkĩbanga raini tuonire thigari. Tuona thigari rĩ, tũkĩnyi. Tũkĩnyitwo. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, tondũ mwatũnyita mwatũnyitĩra kĩ? Ĩhĩ. Twenda mũtuonie mũirĩtu ũrĩa mũrarũgamĩte nake. Tũkĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ kwao na tũtimũĩ. Tondũ mũndũ okĩte maica make. Nĩho twatuĩkire tũthiĩ thĩiniĩ. Twathiĩ thĩiniĩ nĩ twakĩrara. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tũthiĩ igoti-inĩ. Gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, ndũngĩtĩkĩra kĩndũ ũĩ. Niĩ ndietĩkĩrire. Ndatwarirwo 14 days rũmande. Ndaikarire na thikũ 14 rũmande rĩ, nĩguo ndarehirwo igoti-inĩ. Kũrehwo igoti-inĩ ngĩona, ai, mateco marĩa ndĩratecwo rũmande rĩ, bata ũka gwĩtĩkĩra onakorwo ti ũndũ ndekĩte twĩna mũirĩtu ũrĩkũ, nĩho twetĩkĩrire tũkĩohwo kĩoho kĩa mwaka na nuthu. Tũgĩgĩtwarwo njera. Ngĩona maica ma ũrĩa tuma rũmande na njera rĩ, nĩ ũndũ nĩ tofauti. Niĩ ndagĩtoborire kĩoho kĩa njera. Ndatobora rĩ, nĩho rĩu niĩ ndauma rĩ, ngĩmera mahe tigiti wa gũcoka wa gũcoka gwitũ. Niĩ handũ ha gũcoka gwitũ rĩ, ndokire Nairobi. Ndoka Nairobi rĩ, nĩguo rĩu ningĩ ndambĩrĩirie kwĩyendia rĩu kĩ, kĩ, ngĩona rĩu nĩnyambĩrĩirie kũhinyĩrĩrĩka, reke njoke na gĩca. Na gĩcagi. Na gĩcagi. Ndathiĩ gĩcagi hau nĩho Ngai andathimĩire, ngĩthiĩ ngĩonana na mũndũrũme. Ũrĩa rĩu twaigire ndũgũ ũguo ngĩgĩa nda. Ndagĩa nda rĩ, nĩho rĩu ndagĩire mwana. Ngĩgĩa mwana wa kairĩtu. Ndagĩa mwana wa kairĩtu, cũcũ nĩwe watũmanĩire mami. Ngĩmwĩra, hĩ ũka ĩ, mwana waku nĩ aragĩire mwa. Rĩu mami oka rĩ, handũ ha kũnyamũkĩra ũrĩa kũbatiĩ rĩ, ndanyamũkĩrire ũrĩa kũbatiĩ. Akĩrwo nĩ wahĩtia nĩ gwĩka ũguo weka. Tondũ mũndũ egũciarwo nĩ gũka oka akenere. Ta ũrĩa niĩ wanjiara rĩ, rĩu ndiokire ngĩkenerera. Cũcũ akĩmwĩra nĩ sawa, ndatindanĩire nake. Niĩ cũcũ akĩhiũhĩria, akĩhiũhĩria. Mami ningĩ agĩũka akĩngĩra. Angĩra rĩ, ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ gwake ndaikaranga gwake, ngĩona rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kũnjĩka mathaũ, nĩ manyingatire, nĩ manyingatire, mamenya baba nĩ athiĩ wĩra ũtukũ rĩ, makanyingata. Rĩu mũthenya ũmwe baba rĩ, nĩ endire kũmenya mwana ũyũ wakwa ũnjĩraga nĩ araingatwo rĩ, nĩngwenda kũmenya kana nĩ ma kana ti? Tima. Tima. Rĩu mũthenya ũrĩa mathire kũnyingata rĩ, twacemanirie na baba ngiuma ngĩti. Akĩnjũria nĩ kũ wathiĩ thaa ici ũtukũ, ĩhĩ niĩ ndaingatwo. Baba akĩnjokia nyũmba, akĩmera ũguo, koguo mwana ũyũ maũndũ marĩa anjĩraga rĩ, ndanjĩraga maũndũ ma mahe, ma maheni. Ĩhĩ, no wegũrũkie nĩ kuma enda ku? Kuma. Baba akiuga nĩ sawa, reke akome, rũciũ tũgoka kwarĩria ndeto irĩkũ. Baba oka rĩu kumĩra ũrĩa aumagĩra wĩra rũcinĩ, agĩkora mami nĩ athire kĩbarũa. Gũikaranga na mami rĩ, nĩho ningĩ macokire akĩnyingata, ndoire magũrũ nginya Naikuru. Na rĩu nĩkĩ arakũria we? Rĩu ndiramenya nĩkĩ aranjũria, tondũ rĩu arenda kuonia mũthuri ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ endete ciana ciake gũkĩra ũrĩa atanyendete. Tondũ ũrona rĩu niĩ ndiahika na niĩ, no ndĩrenda kũkenia mũndũrũme ũyũ nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ? Nĩ ũndũ wa ciana icio. Hau nĩho ndoire magũrũ. Ngĩhoya lift ngĩthiĩ nginya Naikuru. Ndakinya Naikuru rĩ, harĩa ndathire kĩbanda-inĩ rĩ, ngĩra mwana, ngiuga tondũ ndĩna mwana mũnini rĩ, ngũcaria harĩa ngũko. Na ngĩingĩra kĩbanda-inĩ gĩkoma thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ rĩ, hau nĩho ndokire ngĩona arũme nĩ mamũrĩka, arũme ana, arũme anana makĩnjĩra ũgerie kwaria. Hĩndĩ ĩno ndũrĩ na mbia cia kĩrĩa? Ndirĩ. Rĩu rwara rĩu rĩrĩa ndathire rĩu gĩcagi rĩu rwara rĩu kĩrĩa kũgĩa nderĩa kauga nyingĩ nĩ njiarora rĩu ndirĩ mbia. Rĩu nĩ njarie mwerekera ũrĩa ngwambia gũ-survive kĩ maica marĩa ngũ-survive Naikuru. Arũme arĩa moka rĩ, nĩguo mamũrĩki. Na nĩ ũtukũ. Mamũrĩka rĩ, makĩnjĩra ngerie njarie, makĩnirĩpu marĩ arũme acio anana. Arũme anana? Ĩĩ, nĩo manirĩpire. O mũndũ rita rĩake rĩake? Rĩake. Marĩkia rĩ, handũ ha kũtigana nani rĩ, hau nĩho moire cuba, magĩtiga manjikia njĩra yakwa ya ũciari. We. Manjikia rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo mwana ekũ? Mwana twĩ nake. Niĩ rĩrĩa nderigirwo rĩ, nĩ ndacokaga kwĩiguĩra Naikuru medical thibitarĩ. We no ũgũtwara nĩ andũ? Nĩ acamaria mwema, tondũ niĩ ndathi medical rĩ, rĩu haha ndeiguire kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndoririe rĩ, eha mwana. Hau nĩho nderirwo atĩrĩrĩ, mwana eca. E sawa. E sawa. Ngĩmera atĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩ rĩu manjĩrire na tũrakũrutire cuba kĩ njĩra yaku ya ũciari. Makĩnjĩra tũgũikara nawe gũkũ ta wiki 2 ũguo nĩguo ũkorwo waho wahona ĩ, coka tũgakũriri kũririci. Rĩu gwakinya ihinda rĩa kũriricwo rĩ, nĩguo niĩ ndamerie niĩ ndirĩ mbia na ndirĩ andũ aitũ. Hau nĩho hatuĩkire ngĩrwo atĩrĩ, inũ ngĩinũke. Niĩ ndainũka ndacokire o harĩa atumia arĩa mendagia nguo hau Naikuru rĩ, nĩ cia kanjũ hau, nĩo manjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũrakua ũkoire, tũgũkorete ũkiura na mwana nĩ kũrĩra ararĩ ararĩra. Hau nĩho ndamerire nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo mweka, no tũkũhe mbia ũcoke kwanyu. Niĩ ngĩmera gwitũ ndingĩcoka. Ah, ah. Bata ndũre ndũre barabara kana ndĩaga irio cia pipa, no gwitũ ndingĩcoka. Rĩu mũtumia ũmwe nĩguo anjĩrire haha ciũrũ-inĩ cia kanjũ, hau nĩho ndakomaga. Makĩnjĩra ũrĩkomaga ha, tondũ hena ocimeni marĩ nĩ ũrĩroragwo nĩ ocimeni. Ngĩheo tũmĩrengeti na ndiarĩ nguo, nĩ kũhũthĩrwo ndahũthĩirwo nguo. Ngĩikaranga nĩguo rĩu ndakĩmenyera ndakĩmenyanie na cokora ecakwa airĩtu. Rĩu tũkĩambĩrĩria rĩu gũthiaga nao kũhoya irio ũguo. Nĩ tũthire rĩu kĩrĩa twaheo rĩu, akorwo nĩ mĩkawa-inĩ kana ici rĩu twakĩheo rĩngĩ thamaki thũku ũguo, tũgathiĩ harĩa reri-inĩ ĩyo ya Naikuru, hau nĩho twakagia mwaki rĩu, tũgakĩruga, tũgakĩrugĩra kĩ irio citũ hau na mĩkebe. Twarĩkia kũrĩa rĩ, rĩti andũ magĩthiĩ o harĩa mũndũ amenyerete gũkoma kiumbu kĩao harĩa mũmenyere. Rĩu niĩ ndokaga ngacoka o harĩa kĩ ndatũrĩte ngome hau ndahetwo ha gũko. Nĩ ndathire rĩu nginya tũkĩmenyerana nao biũ, tũkĩmenyerana makĩnjĩra, ĩhĩ, wenda wega gũkũ Naikuru rĩ, oya na cokora ũmwe mũgĩe ndũgũ, nĩguo no gĩkauma haha ũthiĩ handũ hana rĩ, ũkorane na cokora angĩ matigakũhanda. Ngĩmera nĩ sawa. Ningĩoya na cokora ũcio twakomaga o nake o hau cioro-inĩ cia kanjũ, hau ndahetwo nĩho twakomaga nake. Tũgĩikara na mũndũ ũmwe, tũgĩikara nake, ngĩkora ningĩ ndagĩa ihu rĩa mwana wake wa kerĩ. Ngĩikaranga nĩguo cokora manjĩrie, ĩhĩ, nĩguo ũmenye kana wĩ cokora rĩ, tũgũgũtwara nginya medical twĩ obici itũ tũkoragwo nayo ya cokora. Nĩkuo rĩu ninda mandwarire, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩheo kandi ya kiriniki na ngĩandĩkwo atĩ in case ona ingĩthiĩ ona ndĩ mũrwaru ti kũheo mwana rĩ, ndĩna rũtha rwa gũkorwo ngĩthondekwo. Niĩ ngĩcoka o haha tũkĩambia gũkĩhacũra na mũndũ ũmwe ũyũ, kũhacũra kũhacũra kũhacũra, tũgĩikara nake biũ. Twaikara nake rĩ, hau no hao ningĩ akĩoya magũrũ akĩũra, tondũ nĩ ndagĩa wona rĩu mwana nĩ ndagĩthiĩ maternity na ngũtũra maternity, no cokora ici no nga ndĩ nguo ndirĩ. Cokora ici mandwara, tondũ nĩo mandĩhĩire tukutuku nginya kĩ nginya rĩu kũu medical. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩguo makorire nĩ ndaheo mwana. Kambira maugĩte makinye rĩ. He mũtumia twakuithĩtie kana akiuga ndekuoya macũũ marĩkũ. Ndagĩtarĩ ũrĩa akĩnjĩra, ĩhĩ, oya macũũ maya ĩ, ũhumbĩre namo mwana ĩ, no nguo rĩ, nĩ tũkũmenya harĩa tũgũkũrutĩra ngu. Cokora nacio igĩkorwo nĩ cianengerwo nguo nĩ atumia mendagĩria nguo hau. Makĩnengerwo nguo, makĩndehera, makĩndehera nginya cai. Ngĩnina thikũ 3, cokora noguo gũkorwo ũndute mataneti. Mandehe nginya o Naikuru, ngũka ngome o harĩa, o harĩa nja na mwana kana gakwa. Ũrĩa ũngĩ rĩu mwana ekũ? Ũrĩa nĩ ndĩmũtigĩire cokora iria ingĩ, no ndĩmatigĩire. Wona rĩu nĩgagĩtuĩkire kenyenji ga cokora na twana tũtũ tũngĩ tũcokora. Niĩ ndathire nĩ ndakĩheo mwana, ndaikara thikũ icio 3 ndacokio, ndacoka ndagĩrwo ndacoka o harĩa kanyũmba-inĩ karĩkũ. Rĩu ona niĩ nginya mwana ndĩrauma nako hau ngagĩota riũa na andũ makĩingĩra cioro, marangora nyitĩte kana atĩa, ngagĩota riũa, rĩu ndĩragotithia, rĩu ũkona mũndũ nĩ oka anjĩra nyita 50 ĩno pole, ũguo rĩu atumia nĩ maheire irio, nĩ heirwo cai, nĩ ndahiũhĩirio wega biũ nĩ cokora icio. Ngĩikara na ngĩikara na ngĩikara, o hau rĩ, ningĩ tũkĩoyana na cokora ũngĩ nyingĩ. Tuoyana nake rĩ, hau nĩho ningĩ twaikara ngĩgĩa mwana wa gatatũ. Ndagĩa wa gatatũ rĩ, tũgĩikara nake, tũgĩikara nake. Niĩ gũthiĩ kiriniki rĩ, nĩho ndathire ngĩthimwo ũrĩa atumia magĩthimagwo atumia aritũ. Ndathiĩ ndathimwo rĩ, hau nĩho nderirwo ndĩ mũrwaru. Ngĩmoria ndĩ mũrwaru kũ? Ĩhĩ wĩna HIV ĩ. Ngĩmoria ndutĩte kũ na ciana ici njiarĩte hatirĩ handũ mũnjĩrĩte ndĩna mũrimũ. Ĩhĩ wĩna? Na ũnyite ndawa ici ũnyue nĩguo icuie mwana ĩ, mwana ũrĩa ndakanyitwo nĩ nĩ mũrimũ. Niĩ ngĩmera nĩ sawa, no ndoka rĩ, ndambire gwĩthikĩria tondũ ndanyitirwo nĩ pressure, mũrimũ ingĩruta kũ? No ngĩcoka ngiuga atĩrĩ, nĩ sawa, reke nĩ tarĩ ũrĩa ngĩrwara malaria ũnyue ndawa cia malaria, ngiuga reke buate ndawa irĩkũ, ndikae kwaga kũbuata ndawa iria, ngue ndige ciana ici na ũyũ ũngĩ ndĩmũtige na mũrimũ. Niĩ ndenderire na ndawa ciakwa nginya gĩkinyĩra nĩ gũthiĩ kũheo mwana. Ndathiĩ ndaheo mwana nĩguo ndakĩheirwo ndawa cia kũheaga mwana, koguo niĩ ndiranyua ndawa, no nĩ ndĩrahe mwana ndawa. Mwana rĩ akinyia mĩeri 6 rĩ, nĩho athire akĩrutwo thakame. Arutwo thakame ikinya-inĩ rĩ, ngĩikaikaranga nyingĩ kĩrĩa gũkinya mwaka na nuthu. Athiĩ kũrutwo thakame rĩ, hau nĩho nderirwo ndikahe mwana nda. Mwana nĩ aronania ndarĩ na mũri. Ngĩra Ngai wakwa nĩ thengio nĩ gũkorwo mwana ũyũ ndarĩ mũri. Mũrimũ. Ndarĩ na mũrimũ. Niĩ ngĩsurvive Naikuru. Ona ciana ici 3 nĩ ndasurvive. Ai rĩu ũrĩa twambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ kanjũ, ĩhĩ nĩ ithuĩ tũhũraga andũ ngeta ũtukũ, anga tũkameka atĩa, rĩu nĩwona twambĩrĩria gũthumbũrwo nĩ thigari. Mũirĩtu ũmwe nĩguo angorire akĩnjĩra ĩhĩ, handũ ha gũtinda ũgĩthumbũra ndũrĩ na ũhoti na ndũĩ kũrĩa ũrĩthiĩ rĩ, to ta ngĩũka nguonie harĩa ũngĩona we, harĩa ũrĩonaga tũbia, ngĩona hau heca, nĩguo njĩrie ũka tũthiĩ, ngĩra ũcimeni kĩrĩa ndorera ciana irĩkũ, ciana ici. Twathiĩ niĩ wĩra ũrĩa athire kũnyonia rĩ, kumbe no ũrĩa wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Nĩguo athiĩ kũnya, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ wathiĩ kũnyonia wĩra ũyũ wa gũthiĩ kĩrĩa kwĩyendia kĩmwĩrĩ, na nĩwona ũrĩa hana macuĩrĩ, ndĩna ndati atĩa rĩ, gũkũ nĩ maĩ, rĩngĩ hau ha kanjũ gũkũ twĩthambagĩra maĩ mokaga rĩmwe na kana makaga na nguo iria twĩkagĩra ihana ngamu ihana atĩa, tondũ rĩu harĩa tũrathiĩ tũrathiĩ gũkoma matoro-inĩ, nĩ harĩa twakinya mũndũ ritie mwarĩa mũkome harĩa mũgũkoma. Nĩguo gũkinya gĩthaa kĩngĩ kĩa hwainĩ nyingĩ mũruge ũhana mataĩri ũrĩa mũrakia mataĩri harĩa. Kĩnjĩra ĩhĩ we rũgama Ngai no oke wone mbi. Nĩguo hokire mũndũrũme. Hoka mũndũrũme rĩ akĩnjũria ni aje, ngĩmwĩra poa. Kĩnjĩra ĩhĩ nĩwe ngwendaga. Coti ũngĩ ndĩhia atĩa, ngĩmwĩra nĩ iga nĩ igana. Akĩnjĩra ĩhĩ tũingĩre gũkũ rumu ĩ, no mũndũrũme agũthiĩ mbere ndikonekana twĩ nake nĩ ũrĩa ha Tondũ ahana atĩa? Tondũ niĩ ũrĩa hana rĩ. O we ũrĩa ũhana. Ĩĩ. Twaingĩra rumu rĩ, we agĩka ũrĩa ekire akĩnengera igana rĩrĩkũ? Igana rĩrĩa. Ngĩcoka o harĩa ndikĩrĩ na igana mũhuko. O hau rĩ hagĩũka mũndũrũme. Hoka mũndũrũme rĩ, tũgĩthiĩ nake nyingĩ o gacoti kangĩ, nĩ ndaheo 200, macio rĩu ndĩna 2. Hagĩũka mũndũrũme tũkĩrara nake nginya rũcinĩ, ndaumire kũu rũcinĩ thaa 11 Cia rũciũ, tondũ mũndũrũme ũyũ ndondire kuonekana akiuma ru Rumu. Rumu. Ngĩmenya haha 700 ndĩ namo rĩ, nĩ mega ĩ, nĩ ngũthiĩ gũcaria kĩ, nĩ ngũthiĩ gũcaria handũ nguona nyũmba ĩ. Ona ndarĩha nakorwo ndĩ kuoya manyamũ marĩa maitũ rĩ, thiĩ ndekagie hau rĩ, handũ ha ciana ici ciakwa irarage heho heho-inĩ. Thiĩ ngĩũka ngĩona ciana ciakwa nĩ njega, ngĩthiĩ ngĩcaria kanyũmba rangaranga Naikuru. Nĩ ndona kanyũmba, nĩ ndarĩhio 5. Haha nĩ ndatigwo na 2. Menya maya 2 rĩ, ciana ciakwa nĩ ngũcihe gĩa kũrĩa, tondũ harĩa ũmenye gũthiĩ rangaranga nĩ ũkũrĩha tigiti kana ũgĩthiĩ magũrũ. Rĩu kũrĩa tũtwamenyerete twathiaga nginya rangaranga kũrĩa kĩrĩa gwĩtagwo matakataka kũrĩa, rĩu sewage ĩkoragwo, nĩ twathiaga kũu magũrũ. Rĩu kũu kĩ rĩu ndwona rĩu cokora gũtirĩ handũ atangĩthiĩ. Ningĩ ndingĩoya ciana ciakwa na makuo marĩa ndahetwo na tũmĩrengeti ĩrĩa ndahetwo, tũgĩthiĩ ngĩgũrĩra ciana ciakwa irio, ngĩtaima nĩ ciakwa ciakoma. Nĩ ndahinga, nĩ ndacoka kambĩ. Ndacoka kambĩ nyingĩ o ngĩcoka o hau hau ngĩikara ngĩona mũndũ ngĩambia kuona nĩ ndĩraingĩria tũbia ũguo, ngĩambĩrĩria rĩu gũtherathera. Nĩ ndathiĩ, nĩ ndenjwo njuĩrĩ, nĩ ndethamba, rĩu ndambĩrĩria rĩu gũtuĩka mũndũ. Rĩu ngĩenderea na wĩra ũrĩkũ, ngĩenderea naguo, ngĩenderea naguo. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Mburoti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. No rĩu ona ũrĩa ngĩenderea naguo, no ndĩrakorana na ngoma kũu wĩra-inĩ ũcio wa kũwendia. Ngoma irĩkũ? Ngoma iria ũracemania nacio rĩ, mũndũ arathiaga kũhũthĩra, ndegũkũrĩha, nĩ mbara. Hey. Ũragũthwo mbara proper njega. Mũndũ ũcio kĩrĩa akaga gũkũrĩha mbi Agakũhũra. Agakarega gũkũrĩha. Ũngĩ ũrathiĩ ũgacemania nake, ciĩga ingĩ ũrathiĩ ũgakora ona ingĩ ũkarigwo kana nowe ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mũndũrũme ũcio Ũrĩa kana ci nene. ndũgũthiĩ nake, tondũ rĩngĩ ũrakora kĩga gĩake ona wathiĩ gwĩkĩra trust, nĩ trust ndĩngĩingĩra. Hey. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa kĩrĩa nyamũ ĩno yake nĩ nene, nĩ ndungu, ndĩngĩingĩra mũbi. Rĩu mũgwĩka atĩa? Ũkũbidi ũthiĩ nake. Kai. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ nake tondũ nĩ mbia ũre Na ũkũrĩhwo ũrenda. igana. Nawe arauga niĩ tondũ ciĩga cia kĩgĩga gĩakwa nĩguo gĩkoragwo kĩhana rĩ, niĩ njĩraga mũndũrũme, mũndũ mũka oke anjĩkĩre trust nĩguo amenye trust ndĩngĩingĩ. Na ũkũrĩhwo 100. Egũkũrĩha 100, arakenda coti 1 na nĩ ũgũthiĩ nake. Rĩngĩ ũngĩ ũracemania nake agakwĩra niĩ okorwo nĩ wenda wega no ngũthire na thutha. Hey. Ngũhũthĩre na thutha. Na nĩ ũgwĩtĩkĩra? Mũndũrũme ũcio ũgũgĩkaga gwĩtĩkĩra mũndũrũme ũcio nĩ akũrutĩire kahiũ na mwĩhingĩrĩte rumu. Eh, eh. Ũguo no ũkũhũthĩka na thutha. Nĩ ũkũhũthĩka na thutha tondũ ũrenda gũkua. Eh. Mũndũ ũyũ ahingĩte na gacũhĩ Na arĩkuoya akuoire igana. kahiũ. Rĩu agĩkua nĩ ũndũ wa ciana ũgũkua nĩkĩ? Na gũkũhe igana. Egũkũhe igana. Eh. Nĩ arĩkia gũkũhũthĩra ũngĩ nĩ arakwĩra ĩhĩ ndĩrenda ũnyonge nĩguo ngũrĩhe ona bata ngũrĩhe 300 nĩguo ũnyonge. Ũkwaga kũhũthĩka ũguo nĩkĩ? No nginya ũhũthĩke tondũ nĩ ũrenda ciana ciaku irĩe, nĩ ũrenda ũrĩhe nyũmba tondũ ndũrenda gũkorwo ciana ciaku igĩcoka maica-inĩ maya tondũ wauma ha. Itige gũkorwo nacio ikĩmenyera gũkorwo ciĩcokora ta niĩ, ciambĩrĩrie kũnyua nga Ngamu. Ngamu ndirenda ũguo. Kũbidi hũthĩke hũthĩke ũguo ndĩrerwo hote kuona mbi Mbia. Kuona mbia. Gacagaca-inĩ ũgakora mũndũ ũmwe arakwĩra ĩhĩ njohera akorwo nĩ ũkwenda ngũrĩhe no ũnjohe njĩkĩire paper bag-inĩ thiĩ nakĩo na mũrie ngwĩkĩre paper bag-inĩ ũthiĩ nakĩo atĩa we korwo ũrenda gũthiĩ nakĩo na paper bag rĩ ona niĩ ndutĩra ũcio waku ĩ ona niĩ ngĩthiĩ na Mũtikũrũa. Nĩ tũkũrũa haya nĩ tũkũreha na igũrũ. Harĩa nĩ mũkũrutana mateke. Na ona agĩthiĩ kuma mũrango-inĩ nĩ ũramũgucũrũkia ũkauga mbu. Tondũ ndarakũrĩha. Ĩni. Aragĩkwĩra okorwo nĩ ũguo okorwo ndarenda kĩrĩa akũrĩhe nĩ ũke atĩa. Nĩ ũmuohere athiĩ nakĩo. Nawe ũramuona ndikĩndutĩra waku ĩ na niĩ ĩke atĩa. Nĩguo ona niĩ mũndũ agĩikare ũguo ata. Ũgakora harĩa nĩ ũkire rĩu kĩmbara na mũndũ ũcio nĩ ekwaga gũkũrĩha. Ai ndegũkũrĩha. Nĩguo. Ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ mũndũ ena kĩga rĩngĩ kanini. Ũkarigagwo kana ũyũ nĩ no ta mũndũ ĩ kana nĩ ta kĩ. Ta mũthenya ũmwe ndacemania na mũndũ ũmwe warĩ na kĩga. Gĩekĩrĩtwo ring'i. Mũndũ ũmwe ũcio agĩkũrutĩra ring'i ĩyo ũguo aharũkie othe. No ũkuire tondũ athimĩtwo ngĩnji ĩyo ĩgekĩrwo ring'i ha ani harĩa egũkinyĩria mũtumia ũrĩkũ egũkinyĩria mũtumia ni mũndũ ũmwe ũcio nĩ twathire nake kumbe twĩharanene kumbe nĩ anjĩrire nĩ ekũhe mata na ndĩ nacio nĩcio ici ciĩ moko Matano. Matano no kambira harĩa gũthi kũharũkio guo kumbe arutire karing'i ni ndaũiguire thĩinĩ ngĩgamba ah, Ko ũtagĩkuire. Ndonjĩra no ũkuire. Tũgũkua kana hĩndĩ ĩrĩa ndaũiguire harĩa ũrĩ ndogwĩka ndeguthire. Eh, Kũgetia ũkĩgamba ah. Wae ngĩona panda eh ngĩmwĩra korwo nĩ nĩ ũkwenderea ngũcokerie mbia ciaku gĩa thayũ. Kaba ũikare. Bata njikare mũndũ ũmwe ũcio akĩndora ũguo ngĩmuona we rĩ ũkũrutĩte karinyi gaka nĩkĩ koguo kwendaga ngue ndige ciana ciakwa ĩhĩ ndikwendaga thiĩ biũ direct ĩ kwendaga o hani ũigue ũigue kana ũrĩ wekwo atĩ nĩ mũndũrũme ũngĩ ũguo kwĩ ngĩmwetia kũnjĩra ũguo ndũkũbatiĩ kũnjĩka ũguo tatua nĩ mwana waku ĩ ũrekwo ũguo ũngĩigua atĩa akĩnjĩra nĩ ma no njigue ũ Ũru. Koguo ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũguo akĩnjĩra wethi na mbia irĩkũ Icio. Mbia icio ũgathiĩ rĩngĩ ũgacemania na mũthuri mũkũrũ mũthuri ũyũ rĩngĩ kĩga gĩake gĩtirokĩra. Na nĩkĩ agĩra? Nĩkĩ arenda? We arenda tu o athathaywo. Oh. Ũndĩ mũthathaye wamũthathaya aigue nĩ aiganĩra. Mũthuri ũcio anjĩrie ta thathaya wega atangũrĩhe ngiri. Hĩ, ũcio nĩ ararĩha goro. Twanirie nake mathaa macio 3. Ĩ, ngathathaya ngathathaya kanjĩra koma koma. Agoke nyingĩ thathaya thaya hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩte na nganyua. No hara ngiri ĩ ndĩna Wĩnayo. Ndĩnayo mũthuri agĩũkĩra akĩnjĩra niĩ nyendaga ũguo ona gwakwa nina gũkũ rĩ na mũthuri ũcio arĩ na mĩaka 70. Mĩaka 70 nĩyo arĩ nayo. Akiuma agĩthiĩ. Akiuma agĩthiĩ wathiĩ harĩa nyingĩ ũgacemania na ũngĩ. He, kũingĩra hau rĩ ũraigua ruo tondũ mũnyamũ ũrĩa nĩ mũtungu nĩ ũkũingĩra harĩa ũkarigwo kana nĩ gũciara ũraciara ĩ kana ti ta gũciara. Ĩ ngĩona mũtũrĩre ũcio nĩ waritũha. Rĩu nĩguo ndagĩthirie ũguo ngĩkora nyingĩ ndagĩra ihu o kũu. Ũtakũmenya nĩ rĩo. Mwĩrĩ ĩ ndagĩrĩire ihu kũu. Ndendirie ndendirie kĩmwĩrĩ ndĩ mũritũ. Ndiratambũra kana ndirĩ mũritũ ndĩrendia kĩmwĩrĩ ndĩ mũritũ ona ngĩhũragwo mbara ndĩrahũrwo ndĩ o mũritũ ngĩyohetwo tarĩ kĩmĩa kana ndĩ mũritũ. Ona mũthenya ũcio gũthiĩ gũciara ndaraire na mũndũrũme. Na No nĩ aramenya? kũrĩkia kuma Na ithe ndarona wĩna ihu ndaraoria. Matiria ona matienda kũmenya kana rĩ narĩo marauga hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihu rĩ nĩho hakoragwo mũtumia akoragwo he cama. Karĩ ngoma ici. Mũndũrũme ũcio twakomire nake no rũcinĩ gũkiuga nĩ gũkĩe niĩ ndathiĩ ndarorete mataneti gũthiĩ gũciara. Gũthiĩ mataneti nĩguo ndathiĩ gũciara nĩguo kĩrĩa cokoro arĩa mokire kũrora cokoro waciarĩire kũu. Ngĩmera mũthiĩ nginya hanaĩ mũthiĩ mũndorere ciana ciĩ nyũmba. Tondũ hĩndĩ ĩno ũreyendia no ũrĩ o street-inĩ. Ndĩrĩ o street-inĩ. Ndĩrathiĩ rĩu ndauma gwĩ ciana cia ndauma gwĩ ciana ndacingĩra nyũmba rĩ nĩ ngũthiĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ ũtukũ. No mũthenya nĩ ngũgĩthiĩ tondũ rĩu ndagĩtuĩkĩte nĩ ndarĩ mũnene wa cokora. Nĩ ngũthiĩ ngetwo rĩngĩ ũkorwo kĩci kĩci ĩno cokora nĩ irarũaga kĩ ũguo. Rĩu nĩ hetwo gaturwo kũ gaturwo kũrĩa. Niĩ ndathiĩ ndaciara rĩ niĩ ngĩũka no nga ndĩ mũndũ ũngĩhiũhĩria ndirĩ mbia. Ĩ, Nĩ cokora ndacoka mathiĩ karumu gũkũhiũhĩria. karĩa. Nĩ ndacoka harĩa he ciana ciakwa. Bahati njega nĩ ndarĩhĩte nyũmba. Ona ndianinire wiki igĩrĩ ngĩthiĩ kwĩyendia. Nĩ mũciĩ igĩ ciana ciakwa igũgĩkua nĩ ng'aragu. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda hĩndĩ ĩyo? He, ona ndĩragĩthamba wega takĩrĩ mũndũ ũramenya kana ndĩ mũciĩ irĩ. Mũndũ agũkĩaga kũmenya nĩkĩ ko ũtakura. Ndĩrakiura na hĩndĩ ĩyo ndĩrakiura na njoete cumbĩ ngomithia wega rora ingĩra hau ndũkũmenya kana nĩ ndĩreka atĩ nĩ ndĩrona. Ndũngĩmenya. We mũkora we. Ndũngĩmenya. Aca ndũramenya. Niĩ ndathire kwĩyendia ndĩna wiki igĩrĩ kĩmwĩrĩ. Kwĩyendia ngĩambia kuona mbia nyona kana nĩ gũkĩona tũbia ĩ. Twagwĩka atĩa? Mwana ndamenya ndĩramũtiga ha. Mwana ndĩratigana nĩ makoma ngoya kanini. O harĩa ndaciarĩire harĩa cũnjarĩ rĩ, ngathiĩ hau cũnja arakoma ngamwĩra arare na kana karĩkũ. Na no ũrakongithia? Ndĩragĩthiĩ ngeiya ngoka ngakongithia. Na rĩu hĩndĩ ĩno ũrendia ũguo na nĩ warwarire rĩ, aya ũreyenderia nĩ marakũria kana wĩ sawa? Ũragĩthiĩ ũka wakora na mũndũrũme rĩ, wamwĩra ũrĩa ũhana rĩ, akwĩra kĩrĩa thwiti ndĩrĩagwo na karatathi. Na nĩ Ngai ndarenda kũmenya. Ndarenda kũmenya. Aragĩkwĩra thwiti ũtagĩkĩrĩa thwiti na karatathi. Na ndingamenya noguo ĩ. Chape kasi. Nĩguo. Niĩ ndendirie ndambĩrĩirie kwendia ndĩ na wiki igĩrĩ mũciĩ-inĩ. Ngĩikara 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 ngĩona nĩ ndanina mweri. Nĩ ndanina wa kerĩ. Harĩa ũrakora rĩngĩ nĩ ũranina arũme ta tano hamwe hamwe. Nĩ ũranina arũme tana. Na tondũ ndwenda mũndũrũme ũyũ amenye nĩ ũgũthiĩte na ũngĩ rĩ, he soda twagũraga ya koku. Nĩ wathiĩ na hau rĩ, ũkamĩthũcathuca ũkamĩonereria hau ĩkomithia. Kũmĩonereria kũ? Na kũu njĩra ya aciari. Rĩu Aya, ũgaitĩrĩria hau? Nĩ ũkamĩthucathuca ũkamĩitĩrĩria hau hakoma ka. Rĩu ũgagĩthiĩ nayo gwĩciria nĩ gũthiĩ wathiĩ kũndũra. Ah, maheni. Nĩguo, ti maheni. Ĩyo nĩ ũndũ wa life. Aya, ehe. Nĩ ũndũ atĩ ona ingĩthiĩ nawe, ũkũtua, nĩ kuona nĩ ma mũndũ mũtumia nderĩga gũkoma na mũndũrũme. Niĩ ngĩkĩenderea ngĩkĩenderea. Ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha ĩ. Reke niĩ rĩ ngĩra ciana ciakwa nĩ tuoe magũrũ nginya Naiva. Naivasha. Rĩu twagĩthiĩ Naivasha. Twathiĩ Naivasha tũgĩgĩ survive na ciana ciakwa kũu nĩ kwambia kũrogota cikirembo mũtũrĩre ũkĩritũhire ningĩ twagĩtuĩka cokoro rĩngĩ. Rĩrĩa na ciana ciakwa indiracitiga. Aca. Ng'ang'anĩte nacio. Ona manjĩra mamu gwakina cũcũ kwanyu ni wapi. Ngamera mi sijui kwetu. Ndiũĩ tondũ andũ aitũ matirĩ moka kũnja. Gũgwetha. Matirĩ moka kũnjetha. Niĩ ndĩragĩthiĩ kũmetha atĩa? Ndingĩthiĩ kũmetha tondũ o nĩo mabatiĩ kũmenya kũrĩa ndathi. Tondũ rĩrĩa ndaumire na mwana ũmwe rĩ, ngĩkagĩa ciana ici ithatũ rĩ, karĩ kĩ mekaga matokaga kũnjaria. Ngamera mi sijui na mi sina watu ya. Nĩguo. Hata una brother hata sister ngamera sina, mi nilizaliwa peke yangu na sijui mama yangu kule alienda. Nĩguo ndĩrera ciana ciakwa. Makanjĩra haina shida mamu. Lakini siku moja tutatoka tutakutoa kwa hii shida, hata sisi tutakuja kutoka kwa hii shida. Ngamera nĩ thengio Ngai. Ũguo nĩguo ingĩenda. Ciana ciakwa nĩ kwambia kũrogota cikirembu. Tukambia kũrogota cikirembu tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gwa gũkoma nĩ thĩna. Tondũ mũrakoma kũ? No Ciana ici gũkomio nĩ ikinyire street-inĩ. Cia gũthiĩ cukuru, ndũrĩ mbia cia gũtwara ciana cukuru. Ciana ici ũgũkora nĩ ũrareherwo mbara ya kwĩrwo nĩ monekanire cikirebu ciaiywo kũna rĩ, gũgatuĩka cigũtuĩka nĩ ciana cia bura. Nĩwona rĩu ciana iria ũgũthiĩ rĩngĩ ũtarĩ hakuhĩ nawe, rĩngĩ nĩ ũthire kĩbarũa kana nĩ gĩkũremire, ũkore ciana iria nĩ ihũrirwo kana nĩ icinirwo. Na nĩ ndameraga mũndũ ndakanagerie kũnyita kĩndũ kĩa mũndũ. Bata ũrĩa kanyamũ kau wona no kĩndũ kĩa mũndũ ndũke, tondũ no Ndũkanyite. ũthiĩ ũrogwo kana ũragwo. Rĩu nĩguo ndabundithirie ciana ciakwa. Niĩ ciana ciakwa ndũrĩte cabaibĩte nacio mũtũrĩre ũcio, tondũ niĩ nginya wĩra mũritũ ũkoragwo wĩ hinya harĩ niĩ. Nĩkĩ? Nĩ thĩna nĩ kura. Tondũ nĩ uraga? Ĩ, njuraga nginya mweri hua. Nĩkĩ? Kĩrũmanĩrĩrio. Nĩkĩ? Nderirwo nĩ nyũngũ yakwa ya mwana ĩkoragwo ĩna thĩna. Wa na ndũrĩ wathiĩ gũthondekwo? Nĩ ndathiĩte thibitarĩ ngĩhũrwo mbica. Ndahũrwo mbica rĩ, rĩrĩa ndathire kũrĩa kĩrĩa taũni district rĩ, niĩ ndathiĩ ngĩmera niĩ ndirĩ mbia. Ndarie mahũre thimũ kũrĩa Naikuru obici, morie kana niĩ ndarĩ Martha Street kũu. Nĩguo merirwo, makĩnjĩra nĩguo metĩkĩrie kũhũra mbica, makĩnjĩra ĩhĩ, nyũngũ ĩno yaku ya mwana rĩ, ĩna the Ĩna thĩna. Ĩna thĩna. Ngĩmera rĩu mũngĩndeithia atĩa? We no thire ũcarie ũteithio, ũthiĩ ta kĩnjabi kana kũ, tondũ tihotaga gũgũthonda. Ngĩmera mũbatiĩ kũnjĩra thĩna nĩkĩ. Makĩnjĩra ĩhĩ, nyũngũ ĩyo yaku ya mwana rĩ, nĩyonekaga ta ĩkoragwo na gacuba thĩ. Makĩnjũria wana rĩpwo, ngĩmera nĩ ndarĩpĩtwo na ngekĩrwo cu. Kumbe rĩu nĩ ndathire ngĩhafektwo nyũngũ ĩrĩa ya mwana. Rĩu nĩkĩo njuraga na kura kũrĩa gwakwa na kũrĩa ndanagerera kũrĩ arũme arĩa mana nyingĩ, tondũ niĩ arũme ngĩtara arũme arĩa rĩu niĩ hakiri ciakwa njũĩ, arĩa rĩu ngoragwo ngĩka, ndiagĩte arũme 3,000 arĩa mahetũkĩire. No rĩu nĩ watigire maũndũ macio? Ah, macio nderire Ngai anjehererie. Ona ingĩgeria kũgwetwo ndingĩenda. Rĩu ciana ciaku cigana atĩa thaa ici? Ciana ciakwa nĩ nene, tondũ mwana wakwa wa kĩrĩa wa mbere rĩ, abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ grade 9. Agĩthiĩ grade 9? Ĩĩ. Ĩ ũcio ũngĩ? Gaka kangĩ kabatiĩ gũkorwo gagĩthiĩ etwo anga ndiũĩ kana nĩ junior secondary stand 6. Oh. Ĩĩ. Nako gaka ga gatatũ rĩ, karathiĩ grade 3. Gaka kangĩ kabatiĩ gũkorwo gagĩthiĩ 1. Wĩna ciana inya? Niĩ ndĩ wa ciana inya, ndĩ wa imwana igĩrĩ. Ciothe ũgĩrĩire street-inĩ? Ithatũ nĩcio ngĩrĩire street-inĩ, karĩa kangĩ ndagĩrĩire gĩcagi. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Okay, rĩu nĩkĩ rĩu nĩ cithomaga? Itithomaga tondũ rĩu ndirĩ na ũhoti ũcio wa kũmathomithia. Rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici nĩ harĩa ndona rĩngĩ kabarũa, rĩngĩ nĩ marogotie cikire. Ona rĩu ndatua gũthiĩ kura rĩ, nĩwona ndihotaga kũruta wĩra mũritũ, tondũ ndathiĩ kũinamĩra rĩ, ũgakora nĩ njurire makĩria. No nine ta wiki ng'ima ngomete toro nĩ ruo rũkaga. Rĩu ũgakoraga rĩrĩa ndĩrathiĩ ihinda rĩakwa rĩakinya, ũgakora ndĩraruta makũmbũrũ makũmbũrũ. Nĩwona rĩu ũgakorwo kĩrĩa nyamũ yakwa nĩ ĩrauma ndĩ ĩna ruo rũingĩ. Rĩu out of rũgano rũu rwaku, tondũ ndaigua nĩ rũritũ mũno rĩ, na nĩ ndĩrona ndĩrakĩona wĩna mũtumia wĩna ciana rĩ, ũkwĩra ciana atĩa kana airĩtu arĩa mangĩenda kana arĩa maragerera njĩra ta ĩyo wagereire? Niĩ ũrĩa ingĩmera rĩ, bata kwaga kwĩingĩrania na ũhoro ũcio. Ũrĩkũ? Tondũ ũyũ wa kwĩyendia, tondũ mathĩna marĩa mũndũ akoragwo akĩgerera haha nĩ makoragwo me maritũ. Ti kwenda mũndũ endaga gũkorwo agĩthiĩ ha, no ningĩ mehoya mũndũ ndakegererie thiĩ ũcarie wĩra wandĩkwo na bata okorwo kũheo ciringi 5, ũiganĩre nacio gũkĩra gũthiĩ harĩa kuona ciringi atĩ ũrenda nyingĩ, tondũ wĩra ũyũ ndũrĩ na mĩnoga. Na bata tiga kũnoga gũteithia. Wone gaciringi karathimire nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Na ũgũthiĩ na mbeca icio citigacoka gũgũteithia. Itingĩgũteithia, tondũ mbia iria rĩ, nĩ cia kĩrumi, tondũ ona kĩrĩa nĩherĩtwo ndũbatiĩ gũthiĩ kwĩyendia. Aca. Mũndũ ũngĩenda gũgũsupport angĩkũhũthĩra namba ĩrĩkũ? Mũndũ ũngĩenda kũnisapoti, namba ĩrĩa angĩhũthĩra nĩ 0798 46 86 82. Cokera. 0798 46 86 82. Marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa? Lea wa Mbui Mwaũra. Lea wa Mbui Mwaũra, rũgano rũu rwaku rĩ, kwa andũ no metĩkĩre gũthikĩrĩria ng'ano ici andũ maheanaga gũkũ rĩ, namo na mamenye atĩrĩrĩ, tondũ tũcĩra tũmwe mũndũ akĩambĩrĩria kũgerera rĩ, akoragwo agĩciria nĩ kaũndũ gakamumĩrĩria handũ hega, no kũgerera rũgano ta rũrũ no ũmenye atĩrĩrĩ, Maũndũ marĩa mothe ũngĩka mataringaine, reke njuge matagereire njĩra-inĩ ya Ngai, matingĩkumĩrĩria kũndũ kwega. Aca. Ona angĩkorwo wĩ mũirĩtu na nĩ ũrathiĩ ũkeyendia ũkona mbeca, mbeca icio ona anake thikũ ici nĩ mareyendia. Ĩĩ, nĩ wanyita? Ũndũ ũcio ũreka ona to kwĩyendia, nĩ kũrĩ nao marathiĩ gwetha athuri arĩa mena mbeca mageka atĩa? Ndũkarĩkĩrĩria wega. Aca. Akorwo ti mũthuri waku mwĩ nake kana mũndũ waku, we rĩu intention yaku nĩ kũmũrĩa mbeca, mbeca icio ti ndathime, nĩ cia kĩrumi. Nĩma. Geragĩrai njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, use the right channel, use the right way, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ruta wĩra na moko maku, ruta ciĩbarũa, Ngai nĩ okaga kũu, Ngai nĩ ageragĩra kũu wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Anyway, thengiũ nĩ gũshare rũgano rũu rwaku, na tondũ nĩ wakĩheana namba yaku, mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe nĩgetha hihi ũkĩhote gũthondekwo no ahũthĩre namba ĩyo. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti, na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ, nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken inn cirĩ o gũkũ, wenda kũnyua kahũa Art Cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna 2. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer, wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Yes, nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ haha twĩ ta kambuni ya Tayari Lands and Housing. Niĩ njĩtagwo Saimo K na ngakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno, na ndĩkĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya twĩna maũndũ merũ, maũndũ tũmũreheire, maũndũ mega mũno mũno. Ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa twĩ naguo nĩ ndĩrona wĩ handũ hega mũno, tondũ ndarora ũguo ndĩrona rami harĩa, na handũ haha ndĩrona he hega mũno mũno mũno, na kuma rami-inĩ ona kamori nĩ ndakũruta max, tondũ ũranjĩrĩte hau no anga mita anga 400, ici mita 400 haha haha ona nĩ hakinyu merĩ, ĩti hakuhĩ mũno, nĩ hakuhĩ mũno na rami, na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra tũgeithio nĩ kamori na director acoke atũgeithie na atũtarĩrie kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana. Karibu sana, asanti kamori, geithia eroreri aitũ. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, tũmacokerie ngatho Saimo mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nyambe ndĩmageithie. Nĩ njũĩ Ngai no amaigĩte wega. Ĩĩ nĩguo. Twarĩ nao January. Ngwĩciria mũgũnda wa mbere twendirie. Januari ta 5 hau nĩguo twamerire nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra na arĩa matũrũmĩrĩire Simon wĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ. Ĩĩ nĩma nĩma. Na Ngai nĩ aratũteithirie mwaka ũcio nĩ twendia product njega mũno. Mĩgũnda tũkahota kĩrĩa marenda Ngai agatũteithia tũgacemania nakĩo. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmageithie na ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Ĩĩ nĩguo. Director nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria no haha nĩ harĩa twĩna view ya taũni. Ona tũrũgamĩte haha kũrĩa nĩkuo Kithioko. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4. Director ambe agĩtũtarĩrie nĩ njũĩ no ndĩrĩcoka haha Simon K. Yes. Karibu sana director. Wĩgeithie eroreri ũcoke ũtũtarĩrie tũmenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Saimo andũ aya no kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo. O rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu. Na ningĩ ona makĩria o toguo Kamori oiga, tũrorete gũtiriha mwaka. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tha cia Ngai, ti ũhoti witũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer aitũ othe o harĩa marĩ. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera. Ĩĩ nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru wonekanĩte. Ĩĩ nĩguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo tũkoretwo o mĩethere gwetha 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 mũkerwo ũũ mũkerwo ũũ. Ĩĩ nĩguo. Tũrakoretwo twerwo Saimo nĩ customers. Ĩĩ nĩguo. Tũrenda tũya twa raithi Nĩguo. tũrĩa mwatwethagĩra. Ĩĩ nĩguo. Tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthosi. Ĩĩ. Tũramarehera product. Nĩguo. Saimo maracioya na ihenya mũno. Ĩĩ nĩguo. Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. He project tũrakoretwo twendia haha. Ĩĩ. Maraiga tũrenda hau. Ĩĩ nĩguo. Na githĩ toho tũkĩrĩ Saimo? Noho tũrĩ. Noho tũrĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana. O ta ũrĩa twaigire, twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda Ĩĩ, nĩ nĩguo. tũkũng'ang'ana. Rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ igakĩaga. Ĩĩ, nĩguo. No rĩrĩa cioneka Ĩĩ, nĩguo. tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa? Kũ make sure Ĩĩ, nĩguo. tuona product ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ĩno Saimo rĩ, ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ Ĩĩ. tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga Nĩguo. wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka. Ĩĩ, nĩguo. Oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi. Ĩĩ, nĩguo. Ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Matu. Na ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Bengi gũtirĩ kĩndũ gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima ta kĩrĩa, kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya. Ĩĩ, nĩguo. Ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. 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 Ĩĩ. Wakinya Gĩthioko taũni, ũgũikũrũkĩrĩra o hanini, ũrĩ o rami-inĩ, wambatĩrĩre. Ĩĩ, nĩguo. Wambatĩrĩra, ũkore gacenta ke hau getagwo Mbĩria. Mbĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Mũgũnda yũ ũcio. Yũ ũcio hau yũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo haha tũkinyange. Tũkinyangĩte. Rĩu ngũkũria Saimo rĩu rĩ. Ĩhĩ. Bara tiwe ĩrĩa. Ĩno ya rami. Highway. Highway. Garissa Road. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo ĩrĩa. Nĩguo. Ĩyo ti ya kũingĩra. Ĩĩ, nĩguo. Ĩrĩa ti thitima. Ĩĩ, nĩguo. Maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna ma Songea. Songea. Ĩĩ, nĩguo. Ta rĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna bohũrũ no kwaria mũkwaria. Ĩĩ, nĩguo. Ĩno nĩ kanitha. Ĩĩ, nĩguo. Ĩrĩa nĩ taũni. Ĩĩ. Mathukuru. Thoko Gĩthioko. Njĩra nĩkĩ kĩngĩgiria ũikare. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ũikare gũkũ. Gũtirĩ. No wĩgwatirie. Ĩĩ. Nĩguo. Na kana nĩ thaa 6 cia ũtukũ. Ĩĩ, nĩguo. Thaa cigana. Ĩĩ. Gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũ. Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya. Rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga. Ĩĩ, nĩguo, Na nĩguo. ta haha ona nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona. Very true. Koguo tũkamera igĩrĩrai rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Aria na kamori. Nĩguo, Na nĩguo. wakorwo ũtarĩ na kĩndũ kĩu gĩkũigana. Ĩka atĩa? Nĩguo. Na haha Saimo hatirĩ ũndũ ũtangĩka. No hakorwo he commercial. Nĩ ũkũiga residential. Ĩĩ, Ta rĩu nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ũka wake ka warehouse haha. Ĩĩ, nĩguo. Hĩndĩ ya magetha ya mbembe. Ona mbembe icio ndũgatinde atĩ ũgĩetha thoko. Aria na kamori. Nĩguo. Ĩĩ. Mbembe atacainĩrorio wiki. Aria na kamori. For real? Yes. Kamori wa. Ona ũngĩ wĩ haha. Ndĩrĩ haha kamo. Nani tũkĩnyonia. Ĩ, orori wiki. Orori. Nĩguo. Rori tani 17. Mũgwanja. Aria na kamori. Nĩguo. Koguo rĩ, Ĩ. tukĩra andũ tũragwethera haha ũrĩa ũgwĩka product ĩrĩa ũkũruta hau. Nĩguo. Saimo. Ĩ, nĩguo. Aria na kamori. Product yothe ĩrĩa ũkũruta hau. Aria na kamori. Nĩguo. Ĩ. Okay. Ĩ, Ĩ. nĩguo. Rĩu rĩ, Ĩ. koguo tũkamera ũkai. Nĩguo, Na nĩguo. mũndũ ndagetĩkĩre mwaka ũyũ ũthire. Very Kwĩ true. andũ aingĩ metwĩga makona tũrĩa twĩtaga atĩa, tũndũ tũrĩa ũrenda kũhingia. Tũ resolutions, ĩ. Ĩ, tũ resolution twa Ĩ. mwaka mwerũ. Nĩguo. Na nĩ aingĩ mũno mũno maigĩte gũkĩrĩka. Ĩ, nĩguo. Ke kea. Ona ũngĩaga kũrĩkia rĩ, aria na kamori Steve. Nĩguo. Kamori nĩ ngwaria nawe nĩ ũndũ wa haha. Ĩ, no nginya ũnyitithanĩrie tũigana ũna. Ĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, andũ aitũ me karibu mũno. Nĩguo. Na Ngai amarathime mũno magĩpapas gũka kũigithia na ithuĩ. Amen. Ĩ. Thank you mũno director. Ĩ. Noguo waria nĩ ũhoro wa ma. Handũ haha nĩ handũ hega mũno mũno. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka tũnyũmba twa ta rĩu iria nĩ thĩti nyũmba cia gũkomborithia ciĩ haha. Yes. Mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia handũ ha gũikara rami ĩ haha. Na nĩ ndona andũ nĩ makĩte tũmĩciĩ twega mũno haha by the way. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũceto wega mũno mũno mũno. Ona ũngĩũka ũnyitithanie tũya twaku tũna rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Hatirĩ ũndũ. Thitima ciĩ haha, maũndũ mothe me gũkũ. Ũkĩthiĩ ũkona wĩ haha na nĩ nyonaga ĩna maũndũ maingĩ mũno. So na mwenye haru nĩ gatagatĩ wa Matu na Mwingi. Ĩ. Ũguo wĩna taũni igĩrĩ njega nene. So mwĩ karibu sana, reke tũigue Kamori agĩtũhe bei ya handũ haha. Na tondũ nĩ akũhutĩirie nĩ ndĩramenya ti atĩ nĩ bei tũngĩremwo nĩ kũgũra. So Kamori karibu sana, nyita karapero gaka rĩu nĩgetha ũmere bei. Ĩĩ, mwĩroreri wakwa naniĩ nĩ ndacoka. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, nĩ mwaka tũrahinga. Very true. Na mũgũnda ũyũ rĩ, intentionally tũrendaga ũkinyie Dithemba. Okay. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tũramahe gĩa thigũkũ. Okay, okay. Tondũ Saimo mũgũnda ũyũ ũguo tũrendia, mama ndwagĩrĩire kuma ũguo. Okay. Gũtirĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ Ĩ. wĩna thogora ũrĩa ngũmagwetera. Ehe. Tondũ Saimo tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo, nĩguo. Tũkamahe na ofa ya thigũkũ na ya kĩanjĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Ĩ, nĩguo. Ũrĩa ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno ateng'ere. Cash nĩ 180,000. 180,000. Ĩ, Nĩguo. title inclusive. Ĩ, nĩguo. Ĩ. 180,000 hamwe na title. Ĩ. Bei njega mũno. Ĩ. Ĩ. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment, tugaga ethe 50,000. Nĩguo. Ici ingĩ ebange gĩtiribũ kĩa mĩeri 6 arĩkie kũrĩha 199,000. 199,000. Yes. Wow, nĩ bei njega. Ona ndũnongerera mbeca nyingĩ hau. Aca. Ĩ. Ĩ, no toguo ndĩrakwĩra ĩno Ĩ. nĩ Christmas offer. Christmas offer. Ĩ. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Hau nĩ hega mũno. Koguo mwĩroreri witũ, tũhũrĩre thimũ 0715 99 9909. Nake mũndũ ũkwenda gũtũcerera tũrĩ o harĩa Thĩka. Ĩ, nĩguo. Ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩtarĩ yathama obici. Ĩ, nĩguo. Koguo ndĩmere tũrĩ o harĩa Mco Plaza, tũkoragwo third floor room 302. Ĩ, nĩguo. Na Saimo nĩ ngwendaga gũkũ request andũ aya tũmere rĩu arĩa othe magũrĩte mbere ĩyo maigĩre title. Ĩ, nĩguo, Tondũ nĩguo. title nĩ nyingĩ mũno obici. Ĩ, nĩguo. Koguo mũndũ ũtarĩ na thirĩ gwitũ na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha, Ĩ, nĩguo. reke tũtanathiĩ Christmas moke magĩre title. Ĩ, nĩguo. Yes. Thank you mũno Mr. Kamori, na ngwĩciria nĩ mwaigua hau atĩ kambuni ya Tayari noyo ĩtarĩ yacenjia obici. Na ũngĩkora rĩngĩ kambuni nyingĩ iria citunyaga andũ mĩgũnda maikaraga magĩcenjagia obici na marĩtwa. Gũkũ ihinda rĩu rĩothe no Mco Plaza, Mco Plaza, Mco Plaza, na rĩtwa no rĩrĩa. Na handũ haha arata akwa na eroreri akwa, ndĩmũcokerere o rĩngĩ, nĩ handũ hega mũno. Ona ngwĩciria rĩngĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wega no aigue hũũ cia ngari. Rami ĩ haha, nĩ ona ndikugaga ũkwendia 180. Ngugaga ũkwendia 250 ta ici tũrendirie haha. Christmas offer. Nĩ Christmas offer. Ũguo rĩ, mwĩ karibu sana sana sana. Handũ haha nĩ hega mũno mũno, na ndigwĩciria hena ciea nyingĩ. Ũguo we wona video ĩno, hũra thimũ, no amahe namba ya thimũ 0715 99 99 09, kana ũcere kũu kũrĩa wabici nĩgetha tũtanarũgia mwaka, ũkorwo at least nĩ wegwatĩra na kĩndũ gĩaku. Kana ũgĩkorwo wĩna kanyamũ ũngiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ gaka ngũkĩrĩha deposit ya 50,000, mĩeri 6 ndĩhe, at least by mweri wa 6 ũgakorwo wĩna gataitũ gaku. So mko karibu sana director, ũkĩmũgire ũhoro. Eh, rĩu no gũkiuga Ngai amarathime. Ĩĩ, Na nĩguo, he nĩguo. kaũndũ ndaigua Kamori ariganĩrwo. Ĩhĩ. Na no ĩho araigĩte. Araigĩte mũndũ wothe ũkũgũra tũburoti tũtũ Twĩrĩ. twĩrĩ cash Ĩĩ nĩguo. kamũtindĩka na ndũrũme ya Christmas. Hey. We, ndũkĩambe ũnengere ndũrũme. We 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 we. Ĩĩ, Oh, cash. ĩĩ, igĩrĩ cash. Ndũrũme. Ũkamũtindĩka na ndũrũme. Rĩu ngwĩka atĩa ngĩenda twĩ Wanuĩte igĩrĩ. Ngĩenda mũgũnda na ndũrũme. Ĩĩ, ya thigũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ gũkũ gwĩ kwega atĩa ma? Ĩĩ. Ai, ĩĩ, director ona rĩu nĩ mũngĩani ni consider tondũ wa rĩrĩ ngĩgũrĩte ta ũrĩa na gũkũ nĩ ndĩigithirie ũtingĩakĩndi Nĩ Kamori. yani ũranji maũndũ mothe nĩ kamori. Ĩĩ? Ah, hau nĩ hega mũno. Hau nĩ hega mũno, by the way. Ũguo wagũra mburoti igĩrĩ, ndũrũme ya Christmas. That is very nice. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo, director, nĩ ũndũ wa gũtwĩciria Christmas. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ tũmwendete tondũ mwaka ũcio nĩ mwatũrehe wega mwĩta tayari na tũkĩte o wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na nginya ona mwaka ũyũ ũngĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro ũguo wega. So God bless you so much, erori aitũ, nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Mũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha mburoti ici citigagĩthire, mwaka ũthire na ndũnagĩa na kĩndũ gĩaku. Asanteni sana. Thank you.